Ciumia igere hetoku thirikari ya bũrũri nĩ yarutire mũkana wa icigo imwe kũhutio nĩ ng'aragu kumana na riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo. No gĩkundi kĩmwe mwena wa Laikipia nĩ kĩyumĩrĩtie gũthomithia arĩmi makĩria ciĩgiĩ indo iria mũndũ angĩrĩma na iria ingĩtiria riũa inene. Tũtingĩhota gwĩka maũndũ ũrĩa tweka mĩaka ĩyo yarĩ na hau, no makona ithuĩ tũcenjie. Akorwo nĩ mĩrĩre, no maka tũcoke tũrĩe irio iria ciarĩagwo nĩ maithe maitũ hĩndĩ twakũraga. Tũtige gũkorwo kũrĩa maguta ma nyamũ mũno na twambĩrĩrie kũrĩa indo cia mĩtĩ mũno. Tũrĩage indo ta ngwacĩ na marigũ na ndũma. Moigĩte atĩ indo icio no ikorwo irĩ ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi, kuona itirabatara mũndũ gũkorwo na mũgũnda mũnene ona kana mbeca nyingĩ gũcirĩma. Nĩ ũrĩmi ũrahota kũrĩmĩka kinya nĩ andũ aya akũrũ, andũ matarĩ na mĩgũnda mĩnene, andũ ahinyĩrĩrĩku kĩmwĩrĩ nĩ tondũ wa mathĩna mwanya. Na koguo kono tũhote kũrĩma gũkũ nĩ kuga mbeca citũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcicokia thĩinĩ wa kaunti itũ, arĩmi aitũ magĩe na mbeca. Nĩ mahinyĩrĩirie arĩmi manyitanĩre nĩguo gũteithania gũkinyanĩria ũrĩmi wao ona gũtũma thoko ya ndandũke, kuona rĩera rĩa gĩcigo kĩu nĩ rĩmetĩkĩrĩtie gũkorwo makĩrĩma indo icio. Koguo nĩ kuga rĩera ritũ rĩa Laikipia nĩ rĩratũhe mweke mwega wa gũkorwo tũkĩrĩma ngwacĩ ici igakũra na ihenya na ũndũ tũngĩcitwara kinya thoko. Kũringana na obitha wa ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩu, harĩ bata arĩmi makorwo magĩthomithio makĩria ciĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩguo na makamenya indo iria mabataire kũhanda. Climate change nĩ ĩgarũrũkĩte mũno ta mĩaka ya 10 ĩhĩtũkĩte, na koguo ithuĩ tũrĩ ataaramu na ministry ya agriculture tũtingĩikara tũthi na mbere gwĩka maũndũ marĩa twekaga tene, no mũhaka tũgarũrĩre nĩguo tũhote gũtwarana na gũcenjia kwa mazingira. Oho nĩ ahinyĩrĩirie bata wa andũ gũtega maĩ rĩrĩa mbura yaringa. Nĩ kũgeria kuonereria andũ bata wa gũtega maĩ ma mbura rĩrĩa mbura maura, na nĩ kura mbura, no mbura yothe maĩ magacoka magathiĩ makora magathiĩ ndemu-inĩ na andũ magatuĩka a kũgiĩka mũno. Mũbango ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Household Economic Empowerment Program ũtabanĩtio hamwe na ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.